Carol Demathew nĩ aronekana kũnogio nĩ comments cia arĩa maramwĩra nĩ ekire ũũru nĩ ũndũ wa gũthũkia kĩhiko gĩa Sarafina. Comments Carol Demathew aronekana gũcokia na njĩra ya kũnyũrũria Sarafina, kũrĩa onake Sarafina aikia post on her socials. Post yonekana ta mĩroria kũrĩ Carol Demathew akĩrĩ na marakara maingĩ. Carol mwena wake aronekanaga kũrĩ Karuo atarĩ ahonia. Karuo we mwene anatarĩria kegiĩ indo cia Demathew iria marĩ magayane na Sarafina thutha wa Demathew gũkua na iria Carol augaga ciathire kũrĩ Sarafina ciothe. Carol ũrĩa rĩu wonete mũthuri ũngĩ era Sarafina we ndarĩ na thĩna angĩkorwo no ende macie. Mũthuri no amenye this time round she will be the good wife, nake atuĩke number 2. Guys, tumesikizana na Muiru tushare hata huyu akue 002 this time round na mimi 001 tume upgrade, na Sarafina onekana tacokeria Carol akiuga do not seek revenge, rotten fruits will fall by themselves. Carol nĩonekana gũkena mũno makĩria nĩ ũndũ wa her new man, her new relationship, kũrĩa akoretwo agĩposti mbica na mwendwa ũyũ wake, kũrĩa arera a Kenya makĩria bloggers nĩ agũta mũno tondũ matihotete gũkorwo makĩmenya a full picture ya her new man, na it is alleged atĩ ũyũ nĩwe husband to be wa Carol Demathew, ũgĩtuĩka aretwo Mark Kenungi, mũthuri mũhũri wa biacara ũrĩ ngumo nene.